Arĩmi na aikari a itũũra rĩa Karate, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na matũkũya nĩ ũndũ wa kũhamwo kwa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda mwena ũcio na ũrĩa waigĩtwo ũkeherio rĩu wa kũhũthĩka na maũndũ ma kũguna mũingĩ. Hii ya public utility imekatwa na Hao, na Hao Kenya Limited irudishwe iso, ya public utility isome 1.544 hectares na ya Kariuki isome 2.755 hectares vile ilikuwa zamani. Hizi shamba za public wakati zinagaiwa, lazima kulikuwa kuna wachwa sehemu za kuwekwa maderi, shule na kila kitu. Vile watu wa kampuni wakitaka kufanya kitu hawataingia kwa mashamba ya watu, watachukua land commission, hiyo land ya public wafanyie kile wanataka. Sasa hii area iliwachwa ikiwa kutoka pale mpaka hapa. Kũringana na arĩmi aya, mũgũnda ũyũ waigirwo keheri mwaka-inĩ wa 1984 nĩguo kũhũthĩka na guoko kwa ndĩri mwena ũyũ, no ĩndĩ rĩu marĩ na wagagu atĩ kĩroto kĩao kĩerekeire kũhotoma thutha wa gĩtang'a kĩmwe kuma mwena ũyũ kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ombi letu ni tusaidiwe vile hii shamba itarudishia itarudia wa nini wenyewe sisi kama wenyeji wa hapa, kwa sababu tunataka ikiwa ni shule ijengwe hapa isaidie kila mtu, na shule ikijengwa inasaidia kila mtu, hata makabila yote ingine. Kama tuna shule inaitwa Nyojoro Secondary School, hii ni sisi tumejenga na iko na shamba ekari 20 na watoto wa kila tabaka wako huku, ukienda utawakuta. Aikari aya ningĩ nĩ makuruhanĩtie gĩkundi kĩa aruti wĩra a thirikari mwena ũyũ na gũkorwo magĩteithĩrĩria gĩtang'a gĩkĩ kũhahama mũgũnda ũyũ, ũndũ ũmwe na kũmaguoyohia gũkũ mehĩtĩte kwaga kwenyenyio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.